ujia tugo twathiurukire riu andu amati kaundu gaka ti ati kaikara twikaraga thi tukabanga tukerana atiriri rucio tugeka uu ni kaundu gaciaraga karia kangi otoguo aigua Jesu erire u Farao thi atumanire akimutumanira thiwire mbweo ngukoro guku ndirathie tondu kaundu gaka Jesu arahunjia ri ni kanyitiri andu ni matonyirwo niko ni imagine mundu athondekete muratina andu makanyua andu 5,000 makario ni imagine turaigi mari andu 5,000 mari ari oyo we mundu rume oyo no we mundu oyo no gutire kindu kibata ta kuhe andu mwihoko uguo wekaga uguo mwekaga haha ni mwekaga undu wa magegania muno kuhe andu mwihoko andu maturagio ni mwihoko riu ri tucoke hanjuguma twarikia kuoya mabarabara ri anake ni maingihire magito join tondu mudereva ari hago ciringi 1,000 muthenya ikangari ari hago 700 na mundu uria wi haria thi kamagira ari hago ciringi 500 ani taxi money mundu tarari na kindu mundu tarari na mwihoko mundu ratindaga komete othe tukihungururia aici othe na mikora yothe na maindurasi mothe twathie Dandora ukorwo wi aido kuguti undu ureka twamuhuraga iboko 25 ayai ungikorwo nyumucie kana mami wanyu akorwo aigete mwana mucie utararuta wira twamuithia tukamugira iboko 25 punishment no kaheo wira wa kuruta ukero uthi kugania cabbage uthi kuthondeka mitaro uguthi kubangithia ngari raini no ni uririho 5 no gatonyio gurufu-ini na of course tugagutonyia kiama-ini kia mungi ki ugatonya kiama-ini kia mungi ki atia tugakuhe muma atia muma ni ndu muma ni mwihitwa tugagikuhe mwihitwa atia hau utigana ho ani arakira hau arakira mihaka arakira kidogo arakira mihaka ngugwitira thuri riu andu ria mathiri na mbere makiingira ri na idea gioka tugiuka tugisurvey Nairobi tukiona duka ciothe cia Tom Mboya Riveroli na Moyabe ni ciothe ci managerwo ni ciari cio hindi na duka ici cio hindi wakora kinyumba kinene kina muhindi umwe na igete stoko iratu ta 200 ukona ni west riu tukira na atiriri tungika atia muhindi uyu ehere haha nigetha jeshi ino ri yuke teithikire duka-ini ici riu ngikimera atiriri ningumuonia dawa ni uhindi tukuingata uhindi ni macoke manufacturing na ithe tuthie retailing no anyita tondu ngithi manufacture ukonio mara manufacture na no maraendia na twina andu guku maracaria wira riu makijuria tugwika atia kimera tuguthie duka imwe twathira haria duka imwe ikoroga Mufangano Street ya muhindi wari hau niwe wari tari ciama ni wohindi wothe riu hukaci moka makara hau hakenja akametera thigari cia kanju makanyitwo riu ari niwe waugaga na uhindi wothe wa muinamirie tondu niwe wekaga tugithura ucio uinamirio ni uhindi no ucio uinamirio ni kanju no ucio uinamirio ati ndangihuteka tukimenya ucio no tukwamba kuhutia tukimenya agiraga iratu industry tondu kuciathondekagirwo tukinengera na kembeca makiiga haha nja duka-ini yake icio endagia thiini kimwendagia 3,000 tugithi na kuria guraga 500 tugithi tukigura 500 tugiuka tukiiga hau hake nja tukiendia 700 to tibeca turenda kumucomotha ni kumunina ndagitweteire kanju riu ni twebangite riu niho thimbu yo yokeire mathiukure thiukura nyone wega nethiukura riu tukithondeka andu 10 mekwendia kando haha ri andu makiyarira undu tangimenya kana ni kwendia marendia kana me hamwe andu 20 o mundu ena thimbu yake riu rira kanju yokire ri yindi ukagokona mundu ahuria murigo orite riu aya twamabangire muona kanju yoka ri to ni egwitana ri muhurie muingirite na duka-ini yake nigetha tuingire ku duka-ini tondu maingira ku duka-ini ri niguo kanju ikuingira ku nayo kanju ni ikuingira ku thiini na muhindi riu na waya twendi ri moke maingire ku thiini riu hau niho twathire tugikaria kanju thi mbere yake
twarĩ na matũ makonia twathondekete o mũkanjũ akĩrikio ikonia-inĩ na rĩkĩohwo nĩwanyita na makĩigĩrĩrwo njũgũ maigĩrĩ thiũkũra njũgũ wĩra wakwa rĩu tũtiendaga kũmahũra na tũtiamahũrire no nĩ twendaga kũmuonia twĩna power tũkĩmekĩra ikonia-inĩ akĩonaga wanyita ndagĩka mũthia gĩkĩra mũhĩndĩ ona etonya ikonia-inĩ rĩu etonyirie ikonia mwenyewe we mwenye ũyũ wĩtigĩrĩtwo piũ na tũkĩ make sure ũhĩndĩ ũrĩa ũngĩ nĩ mona ũrĩa mũnene wao eko the following day mũhĩndĩ ũcio agĩthama na raini ĩyo yothe rĩrĩa monire mũnene wao nĩ athama ũhĩndĩ ũkĩanjia gũthama gwathamwo immediately tũkoya nyũmba ĩyo tũkamĩtinangia tũ-stall tũnini kametha nyũmba ĩmwe koni nĩ yaingĩrwo nĩ andũ 200 ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrwo nĩ andũ 200 ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrwo nĩ andũ 200 tũkĩnyita Tom Mboya tũkĩnyita River Road Ronald Ngara ciothe tũgĩcinyita tũgĩthiĩ tũkĩmacokia ngara tũhete jeshi ĩkiuma kũrĩa mwarĩro ĩkiuma gũkũ barabara ĩgĩtonya manyũmba ũmũthĩ ũyũ jeshi ĩyo ĩtwarithagia ngari atĩa ikoragwo ina ngari mũndũ na personal umuthi ũyũ jeshi ĩyo mena nyũmba plot yake yakĩire nyũmba umuthi ũyũ jeshi ĩyo nĩo mathiaga China kũgĩra umuthi ũyũ jeshi ĩyo nĩo ĩthiaga Dubai kũgĩra no tũkorwo tũtiekire procedurally no Bible atĩrĩ kuma hingo ya John Mũbatithania ũthamaki wa igũrũ woyagwo kĩa hinya ndainterpreti ũguo rĩkona atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩrĩire kĩa hinya gĩkĩ ũguo wĩ kĩa hinya kĩega wĩ kĩa hinya kĩega tondũ nĩ mũhĩndĩ twendaga kũmweheria tondũ aratura kĩratũ na agoka taũni ritĩru na kwĩna mwanake wĩ kũrĩa wa Mũgĩkũyũ wa Mũnjeru wa Mũkamba ndarĩ wĩra rĩu tũkĩneke weikara kũrĩa manufacture na ithuĩ twethagie na nĩguo gwathire tũgĩcoka rĩu tũkiuma kũu barabara tũkĩnegotiate na then arĩ metagwo town clerk tũkĩnegotiate na town clerk barabara imwe cikahingwo gwakinya nĩ hwainĩ nĩ business matatũ ciothe cikeherio barabara ngari ciothe cikeherio andũ makara indo ciao barabara-inĩ akĩngũria atĩrĩrĩ we gũkũ kwa Mũngĩkĩrĩ nĩ wahikanĩtie nĩ ndarĩ na mũtumia to mũtumia nĩ kingo thakĩrĩ mũthamaki na ndagĩikaraga na ũmwe na mũthamaki ndagĩikaraga na ũmwe ena nginya thuria kĩndũ mũndũ atetĩkĩrĩtio gwĩka rĩ nĩ kũgĩa na mũhiki wa mpango ya kando tarĩ wakorwo nĩwe twĩ nawe wa Karĩndĩ nyende mũndũ ũngĩ nĩ njĩtĩkĩtie gũkorwo na ũngĩ no nginya ũmenye niĩ rĩu no nginya ũmenye na nginya ũheane consent so wekaga atĩa ndigũthiĩ na hau njiguĩkane atĩ he handũ ndĩrathiĩ kũingĩra kamũbango-inĩ kana gwĩka tũmaũndũ twakwa so ũmaramari ũcio ũngĩnyitwo wĩna mũhiki na ndoĩkaine nĩ iboko 25 mwahũranaga ndanahũrwo niĩ mwenyewe niĩ ndĩ kiongoci tondũ nĩ watho twathondekeire kila mtu ona Maina Njega anahũrwo 75 ciarĩ ciake cia waganu ũrutĩte through arĩ wĩnũi 75 na nĩ watho warĩ mũthondeke nĩ watho witũ ndwarĩ mũnene na ndwarĩ mũnini watho warĩ kũrĩ mũndũ wothe na nĩkĩo hingo ĩyo gũtianyuagwo njohi gũtianyuagwo thigara of course nĩmanyuaga bangi no maũndũ maya mangĩ metinĩtio atĩ nĩ waganu gũtiarĩ discipline ndũngĩoire kĩndũ kĩa mũndũ nĩwanyita thimũ nĩ ũngĩatigirwo handũ ũmĩtige rũciũ ũke ũrie nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ thimũ yakwa ũkũmĩkora ĩna mũndũ amĩigĩte nĩwe twetereire nyita thimũ yaku ndũngĩatunyire mbeca mũndũ mbeca kana ũthiĩ ũguo ũrĩa tũthiaga tũgakonia andũ mũgathiĩ mũkahũra ndiru ũguo mũgakoni mũndũ kĩndũ gũtiarĩ iyo yarĩ punishable iboko igana rĩmwe gũkoni mũndũ kana kũhĩngĩca mũndũ kana kũhenia mũndũ yarĩ iboko igana rĩmwe ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ akuma thaa thita rĩ nĩ ũgũtũhe rũgano twĩre kĩrĩa gĩacũngĩrĩire kana how you moved from Mũngĩkĩ na nĩkĩ wekire thutha ũcio no ndagĩka ici ta ithano itigarĩte tũhinga ithaa rĩrĩ rĩ kaũndũ kau ũririkanaga mũno wekire rĩrĩa mwarĩ gĩkundi-inĩ kĩu atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũinainagia mũtwe ũguo
wakaririkana kaundu karia ke bata muno thiini wa ngoro yakwa na ngenaga ri na kandakaragia at the same time. Yes. Tondu ni twahotete gucokia Nairobi moko-ini ma andu aitu. Gikuyu-ini. Nairobi ni twamicoketie moko-ini ma andu aitu. No ungithie thaa ici Nairobi ni yaneanirwo. So painful. Ni undu wiruo muno kuona Nairobi riu na Mogadishu itire tagani. Ukona tutire na property Nairobi, duka ciothe nĩ thiu, nyũmba ciothe nĩ ngũre na indo ciothe hatirĩ. Atĩ tũkĩnina mĩaka ĩngĩ 5 nĩ tũkagiragio gũkombora nyũmba Nairobi. Nĩ tũkũgirio tondũ onao nĩ maraciarana na nyũmba nĩ ciao. Tũtirĩ na authority ya nyũmba ciao. Na ndũngĩneana mũndũ, ndũngĩnegera mũndũ nyũmba tete thirikari nĩ yakũ intimidate. Ũkũneana nyũmba tondũ nĩ yaku. Rĩu he hĩndĩ tũgũkinya mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka mũtika operate Nairobi. Na nĩ kũrĩa gũkuhĩ mũka operatera nĩ Keno. Kũrĩa gũkuhĩ mũka operatera nĩ Keno. Tondũ bypass nĩ moete yothe nĩ moete rĩu. Kũrĩ guothe ũrĩa twa displace rio hĩndĩ rĩ na ithuĩ marokire maratũ displace unknowingly. Gũtirĩ mũndũ wĩna say thĩinĩ wa Nairobi, gũtirĩ. Nĩ mũrĩ maubuthũrwo nĩ thigari mwe thĩinĩ wa Mũngĩkĩ na nĩkĩ mwĩkĩte? Thigari nĩ tũmbuthũranaga na nĩ ithuĩ twathiaga kũmacogotha. Tondũ nĩ tũikaraga handũ tũkoga tũtirĩ tũrarũa. Ai. Nĩkĩo ndaigua wekĩra rwĩmbo rũu renga nĩ ciũmbũra nĩ twacogothaga literally. Mũndũ ũngĩkũhe rũgano rũu wega rĩ nĩ ũrarĩ IG wa borithi etagwo Kome. Kome akoragwo Buruburu. Kome abidikaga ahũrĩre thimũ kuja tukunywe chai. Ate? Kuja tukunywe chai. Rĩu agathaitha kũnjĩra please tuambie vijana tu watulie. Siwambie vijana watulie. Ni kuburuga twakĩngĩraga buruburu tũgathi kũgera mũndũ wanyita mũndũ itu twathiaga borithi kũgera mũndũ. Na mũtiratambũra? Na tũtiratambũra ona hanini. Tondũ mũthigari ciothe ikonya iria ciraumĩra mũtaĩ-inĩ rĩ citangĩ subscribe kũrĩ Mũngĩkĩ ndũgũtirĩ kũndũ marĩthiĩ mũtaĩ-inĩ. No nginya tondũ nĩ tũkũmagucia tũmatware kũrĩa Dandora dubbing site ahinyĩrwo na kũu ahorererio na kũu kahora acoke erwo thiĩ ũkere andũ aku ũrĩa muona. Na mũthigari ũyũ nĩ arĩkĩra plane nĩ ariumĩra kũrĩ andũ nĩ arĩ na andũ ao. Rĩu yabindikire thigari ciothe iria ciĩ mũtaĩ-inĩ na kũu ciguithanie na anake aya. Tondũ anake aya me kũndũ guothe me stage-inĩ me garbage collection-inĩ kĩmũndũ nĩ kĩna ikonia kĩna nguru ũgeciria nĩ cokora no ti cokora akuĩte mĩcinga. Tũgĩcokereria tũroka ũhoro wa turning point. Nĩ wauma Mũngĩkĩ-inĩ ũgũthiĩ kũ? Wauma nĩkĩ? Kũrĩa wathiĩ kũhana atĩa na wahonokera ha? Hallelujah. Ona? Reverend Makarede. Ona? Aigua. Mũtabania igongona. Mũtabania wa igongona. Na program. Na kufanga? Yes, no afanga. Umetoka Mũngĩkĩ? Ndĩmũbangeku. Umeenda wapi? Uko umeenda? Umetoka lini? Umeokoka lini? Ndĩmũbangeku. Sawa. Asante sana. Thank you muthikĩrĩria. Thĩinĩ wa studio twĩna Ndũra wa Waruigi. Rũgano rwake tũkoretwo tũkĩrũigua na tũkakũrehera we ha mũtambo-inĩ na nĩ tũkĩrekererio mũthĩ nĩ ũkũmenya no human is limited. Tha thitekirie kwĩhanda tondũ mũhĩa wa maine haha nĩguo tware metha-inĩ ya mohoro no mbere ndaya twĩna ciringi ciaku 10,000 cia Changamkia Krisi. Yes, I. Changamkia Krisi muthikĩrĩria nĩwe yetereire ciringi 10,000 thimũ-inĩ yaku *236*2#. Yes. *236*2#. O ũguo peke yake cokia ciũria icio ũrorio hũthũ mũno ciĩgiĩ Inooro FM. Cokia ciũria nyingĩ tondũ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo mweke waku wa kuma na mbeca ici ũrathiĩ wongererekeire. Gĩthaa gĩkĩ twaingĩra nĩ gĩthaa kĩa mbeca tondũ thaa ici nĩ thaa thita cia mĩaraho. Good afternoon. Thauti ĩyo ũraigua nĩ ya Wakarĩndĩ. Yes. Na nĩ mũtumia ti mũthuri. Na korwo tio ndingĩrĩ Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inooro ohege Sesenia ondoire
airete Inoro noyo era sinamu Nakai moge nemutare Inoro FM Inoro Miaraho Tha thita mĩaraho mĩega ngĩkũmenyithia mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo itha-inĩ rĩrĩ twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirie rũngĩrĩrie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ wathe nĩ mararigitwo na njĩra ĩgwete kũringana na ikundi cia gũtetera arĩa marĩ wathe kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ iroiga arĩa matarĩ ũhoti wa kwaria kana kũigua nĩ marigitagwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũgĩaga mũtaũri na njĩra ya ciĩko thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Rĩu maroria watho ningĩ ũthingatithio nĩguo makagunĩkaga narĩ na gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa mĩeke ya mawĩra honge-inĩ cia mũingĩ na honge-inĩ kĩũmbe. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Kwa jina naitwa Jemaima Kutata, Miss President Mombasa County. Tunataka kuona mashirika ya kijamii yakiweza kuhusisha watu walemavu. Tunataka kuona serikali kuu na serikali za county zikitenga ile 5% job allocation ambayo iko kwa constitution ya walemavu. Andũ arĩa marĩ na mawathe makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrũka ihoto ciao, makiuga matikoretwo makĩheo ũtungata mũkinyanĩru oro hamwe na ũgai wa mĩeke ya mawĩra. Mimi kama mtu ambaye sizungumzi niko na challenges sana kwa sababu tukienda kwa hospitali hakuna sign language. Kila hospitali ukienda mara mingi na institutions nyingi unapata hawana sign language. Kuna hawa wenye wanatumia vibaya watu wenye wako na ulemavu ili kutafuta pesa, na hiyo pesa ni ya haramu na ni makosa kupitia kisheria yetu. Oho mathiĩte na mbere na kũria thirikari ya kaunti na thirikari nene cihĩtũkie mawatho ma gũtigĩrĩra arĩa mena mawathe nĩ maramatwo ta andũ arĩa angĩ. Nataka wale ambao ni wako pale hospitali watrainiwe wakiwa wako kule kwa college. Wakifika pale hospitali watapata mwanamke mlemavu, na yule mwanamke mlemavu akija amekuja na yeye pia anahitaji matibabu pale. Especially deaf huwa wanatibiwa visivyo kwa sababu hawaongei. Arima litwajitagwo Reverend John Gathanga na no nyende kuria ikundi ciothe cia civil society, the NGOs, all the mageria moke mateithĩrĩrie andũ arĩa mena mawathe. Nĩ tondũ it's good to give back to the community. Nĩ tondũ the moment waheana back to the community na ndiramata how much kĩrĩa kĩmataga nĩ ngoro yaku ũgatambũrũkia guoko ũgakorwo ri kind he mũndũ ũcio ũngĩ. You make this nation and this world a better place. Mimi naitwa Goshi Juma Ali. Serikali yetu ya Mombasa iko katika mipango ya kuhakikisha kwamba wale watu wote wanaoishi na changamoto za ulemavu wanaweza kufika katika ofisi zetu bila matatizo yoyote. Adunia Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao maabitha a rũhonge rwa KWS kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita itemi harĩ kũhũrana na ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka magĩtongorio nĩ abitha mũnene Paul Mbogua. Moigĩte ciĩko icio nĩ icũngĩrĩire mĩthemba ĩmwe ya nyoni gũcũnĩria kũhuka iria-inĩ rĩa Wangatabuthi kana Olborosat. Nĩ Peter Mwangi ũratũtarĩria. Nyoni ici muthemba wa mĩhau irĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka kũringana na ataramu na aramati a nyamũ cia gĩthaka angĩkorwo mĩhang'o ya gũcigitĩra ndĩgwĩkĩrĩrwo. Know that cranes are the most endangered species of birds in this country. We have seen the numbers declining over many years, and therefore our work globally is to ensure that we have stabilized the numbers of cranes in Kenya. For the last 40-50 years, the species has had about 80% population decline, and specifically in Kenya, we've had about 7% population decline. George Ndung'u kuma gĩkundi gĩa kwĩrutĩra gĩa kũrũmbũiya nyoni ici marĩ na maabitha angĩ kuma honge itiganĩte o cia kũrũmbũiya nyoni ici cia mĩhau maugĩte mũigana wacio ũrathiĩ na mbere na kũnyiha kumana na ũguĩmi ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Paul Wambũgũ ũrĩa nĩ abitha mũnene wa rũhonge rwa KWS Nyandarua augĩte mũndũ angĩnyitĩkana na mahĩtia ta maya no atuĩrwo faini ya makĩria ma ciringi milioni 1 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe ona kana cierĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngero ici. Katika hiyo sheria ya KWS ambayo inatuongoza, ukishikwa na chochote nyama, mayai ya huyo korongo ambaye ni endangered species, unaweza fungwa hadi mwaka mmoja gerezani ama unaweza pigwa fine ya shilingi milioni 1.
marĩtie marĩ kĩharo-inĩ kĩa Oljororok hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 10 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa CCV kĩanjĩrĩirio, kũrĩa moete mweke ũyũ kũmenyithania bata wa kũgitĩra mĩhau. Mafanikio mengi yamefanyika. Jambo moja ni kwa sababu wakaaji ambao wanazunguka ziwa la Oloborosat sasa wanajua kuhusu huyu korongo ambaye anaelekea kuangamia, na wanajua ni nini wanastahili kufanya ili wamhifadhi. Ngiriboti Inooro FM kuma Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ndagĩka ithathatũ ihetũkĩte thutha wa thaa thita mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 8 mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa kĩa afternoon. Gĩthaa gĩkĩ kĩa afternoon, gĩthaa gĩa kuma thaa thita mũthikĩrĩria, nĩkĩo tugaga nĩ gĩthaa kĩa ranji, nĩkĩo tugaga nĩ gĩthaa gĩa gũbanga famĩlĩ yaku, na nĩkĩo tũkwamba gũkwĩra atĩ twathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwa Royco Mchuzi Mix. Yes. Tũirio twaku ũkĩrugĩra famĩlĩ yaku mekĩrĩre karoiko. Wĩna mũkawa waku ũkĩrugĩra customers ciaku mekĩrĩre Royco, na rĩu mĩrugĩre ya riko nĩ cenjetie kaimana na Royco Mchuzi Mix. Royco Mchuzi Mix matũire makwendeirie kabagiti karĩa kanini ciringi 5, no rĩu nĩ makũreheire bagiti ya Royco Mchuzi Mix ya ciringi 10. Hĩndĩ ciothe ũraruga irio igũcanjamũra famĩlĩ yaku ona kana customers aku. Hihi ũrarugaga stew, kĩndũ gĩtagwo matharũ, gatheri kega, kwanza nĩ ona gatheri ka mbembe njũa, yes, gakarangĩtwo wega na tũnyanya, ũgekĩra gathubu kani karonjorojo kama to wega, ũcoke wĩkĩre karoiko, ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mani minjiria tũtania hau igũrũ. Na nĩwona gatheri gaka tũboco tũkorwo nĩtuo tũnina nini, nĩ ũrona wĩkĩrĩte karoiko ũguo ndũgĩtuĩke rĩu wĩna mũkawa ngira marugĩra tũtegũtwara kamuhera ũtagwo mũchingo. Hau niho tũrebangira na Royco Mchuzi Mix, rekio kĩrugĩra famĩlĩ yaku yothe. Tũruga iko nĩ ga stew, nĩ tũmatharũ, nĩ gatheri, tũboco, ona kana ũkenda kũruga chips, ĩkĩra karoiko hau wega wĩigue ũrĩa ũkuona flavor njega. Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na cama ũtangĩtigithia. Na rĩu mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Unilever Kenya athondekia Royco Mchuzi Mix, rĩu nĩ marakũrehera mwago mũnene na iheo mama kuma kwa Royco. Nĩwona ũmũthĩ? Yes. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 5 nĩ Juma itigwo 5th of December.
me kundu gwitagwo mina rucio umuthi ti Friday tuthire mbere kidogo rucio ri magakorwo kundu gwitagwo Meru thoko-ini ya Gakoromone makureheire mwago kundu gwitagwo kana mwago wa Royco mchuzi mix na ni magacoka marikiririe kuria thoko ya Karati na Jumamothi ni Saturday ya tariki 6 na guku ni gucanjamurwo came irio ciena cama urugetwo kana irugetwo na Royco na wamukira iheo mwaki thio gekinyia Royco mchuzi mix pika kama wewe si hapo sawa. Yes, hapo iko best. Githage kino kia mbeca muthikiriria tukwira ciegie changamkia Krisi turatara ndagika ta 30 uguo tugwitire kimanjika kiega ni gia ciringi 10,000 guku ni kuria gwa changamkia Krisi kurika kuo kumenya inoro kurithirania guku nengere mbeca farifari ici ni cia Christmas gurira ciana ciaku gakuo gurira muthuri waku karatu yo nawe we treat thio thondekwo tucwiri thio thondekwo ndwara ukainuka gicagi korwo wi mundu very very smart kurika gwa changamkia Krisi thimu-ini yaku na beno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash oguo peke yake muthikiriria guthaka maita maingi wa kunengera mweke wa kuma na mbeca ici ici ndio star 236 star 2 hash ukorio cioria huthu muno fatara gukorwo ithiranite inoro atangathia akuo tabarira citu ciothe ugakorwo kiuria ciuria huthu na wacokia ugakorwo kiingira mweke-ini wa kwihotanira ciringi 10,000 wageithio sana ni engineer Makadam Zanyaga Gicovi ni ndageithika wageithio ni Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo ni ndageithika ni wageithio ni Aizongesha rauga mutambo-ini Sami Gunya wa Samza Nails Sami Thua ekundu gwetagwo Machakos County Olivia Kefas asanta na umesalimiwa na Dano Wado MC Aspirant Shamata asanta sana na nyurageithio ni Muthuriti Koigi wa Duhu mutambo-ini Rachel Jenga ekundu gwetagwo Iraq Baghdad Masi Sandra atara tusikiza sana Harriet Transcom House ni ithio mathikireirie etagwo engineer Maxwell yes mundu uri gwitwo ria ndari aroka mucina wa Cumist onake mutambo-ini by the way athikiriirie ndura wa waru ingi na mwarimu teacher ri ni ithio na ithio mitambo-ini tuna SMS nyingi muno ici tutingithirania muthi na tondu turenda kuigua rugano rwa ndura wa waru ingi twanathie thigukuri twambe tucokie mwena wake niguo atucokerie mitambo thaa 6 na ndagika 40 yo ndagika 25 yes aca tutingihota yes etunene Mugiki okuma niki kuma kwa Mugiki kwa gwokire Kibaki aigira power-ini twahuragithagira ndakora thimu itu kwambiriria kihumo gika Mugiki ri yaumanie na bara cia tribal clashes na kura Rift Valley kura twahuragwo tukingatagwo riu tuoka ni twakoretwo twitonyire agenda-ini ya kuruira Mugikuyu atuike president kana gucokia thamaki na mucie so we were all behind some of us supportaga Uhuru na rĩrĩa rĩu Kibaki atuikire much stronger tukimove kuri Kibaki tondu riu twanaga Uhuru ni aroka no aroka mena Moi na Moi niwe turahura riu tukiguithio ni ateti aya angi othe tucoke mwena uyu wa Kibaki tondu it's more ni gukorwo more profound ku support mundu a little bit uroneka tari jeni ni kuringana na hinguyo na siasa cia hinguyo tondu siasa cia Kenya cithia cigicenjagia na interest uyu muronaga niwe muru rucio ndakorwo niwe akorwo mwega nikio nyonaga tetaru andu matakwenja kurua ni undu wa nie uyu party A mararua ni undu wakwa party B mararua ni undu wakwa no at the end of the day magesha kama tucemania handu tuthia kuria kanyama no tukuhuranaga ni undu wao ndiko njiraga ndutie kurua ni undu wa mundu acha about werie kana andu acio ni mahitanitie very true no point yo ni afata na tawoteti-ini ginya muturire-ini about werie kana no ginya kamero-ini gaka tiga kurua ni undu wa mundu ucio tondu andu acio ri no maricemania event-ini andu acio ni maricemania kundu mathiko-ini kana kihiko-ini kia mundu mwao na andu tariu for example andu inyuta ya kameme kana kisori tumeme tutu nyonaga handu twathie event-ini nyona ni munyitanagira mundu wanyu angirwara mutindaga gucagura ni waku mundu wanyu angikona matanga mutindaga gucagura mundu wanyu ekena kihiko inyuothe nyonaga ku na muka introduce na mukahagana rute imagine mundu rarumanaga ni undu waku na
na Kamodo murumanite ati ucio ndari na akiri ucio ndari na kina ucio ndari na ke acoke amukore mwi handu muki we no assistant master of ceremony agwete wapinduru ya Kamonde nduru ndamenya suni hena ndume gwikora guo na marumanire magatukora handu ni tari stakeholder meta stakeholder magatukora handu macoke tucoke ni muraiya ndagika ciako Oina pointi. Pointi nĩ njega na tũguĩte wega ngũno akĩigua mũndũ gwĩtwo Uhuru tũkĩamba tũkĩmũiga kando tũgĩcoka mwena wa Kibaki tũcoka mwena wa Kibaki tũkĩmũsupport a members othe arĩa maingĩrire na Kibaki all members of parliament arĩa maingĩrire na Kibaki othe marĩ members ya Mũngĩke acio nĩ ithuĩ twamasupport nĩ ithuĩ twamapushire nginya makĩingĩra na magĩkĩhotana na tũkĩhota kuoya thirikari rĩu tuoya thirikari nĩho ndaikarire tũgĩikara thĩ na Maina niĩ nĩ ndokire na agenda tũkĩrana rĩu tondũ Mũgĩkũyũ nĩ athana rĩ kũrĩa ground tũgũthiĩ kwĩra andũ kĩ nĩkĩ tũrĩ o Mũngĩke tũgĩka atĩa wĩra wanyu nĩ wathira tondũ ithabu ritũ nĩ rĩa tũtiĩkĩte ithabu rĩa continuity after post twakĩingĩra rĩ tũgakoroko tũtiĩkĩte ithabu twatigirwo tũhang'ĩte rĩu nĩ twathire nĩguo kũmĩrire mbara na Ikuru andũ makĩũragwo na Ikuru na angĩ makĩũragwo na gũkũ Kariobangi after Kibaki 2023 nao gũkĩgĩa na mbara gũkĩgĩa na skirmishes gũkĩgĩa na mbara gũkiugĩrĩrio rĩu tondũ nĩ tũrenda kũregera niĩ na Maina Njenga na andũ arĩa angĩ nĩ marenda kũregera kuga tũtirĩ tũrakinya kũrĩa tũrathiaga ũguo nĩ ithuĩ tũrenda kuoya thirikari niĩ ngĩra andũ aya atĩrĩrĩ thirikari ĩno yaingĩra rĩu nĩ ya Mũgĩkũyũ gũcoka ground nĩ tũtikũhũrwo nĩ thirikari tũkũhũrwo nĩ raia Gĩkũyũ gitũ rĩu Gĩkũyũ gitũ gĩgũtũria atĩ kamũrendaga kĩ nĩ thirikari tũracaragia nĩoneka kamũtangĩkĩingĩra thirikari nĩyo mũmĩake rĩrĩa nda propose agenda ĩyo rĩ Maina nĩ mahũrire na makĩnjĩta ngati kwĩ mũ ndahingĩirwo nyũmba kũrĩa Ngong'u nĩ andũ mũmbunge ũmwe warĩ Limuru na acio makĩhingĩra nyũmba rĩu gũcirithio nĩkĩ kĩrenda gũtũma nduĩke ngati niĩ ngĩmera ti ngati ndĩ naguo nĩ reasoning tũrenda tũ reason tondũ nĩ twatonyia Kibaki nĩ atuĩka president rĩ kũrĩa ground rĩ tũgũthiĩ kũhunjia kĩrĩkũ kĩngĩ tondũ tũrahunjagia Mũgĩkũyũ athane rĩ kũrĩa ground tũgũthiĩ kũhunjia kĩrĩkũ tondũ tũrendaga thirikari nĩgetha maũndũ magĩre thirikari nĩ twanĩyo nĩ raia tũgũcoka gũthiĩ kũmaiguithia nĩkĩ tũreka mũkĩra ũrĩa ũngĩ kĩmera rĩu wakorwo nĩguo tũgũthiĩ rĩ niĩ nĩ ngweherera handũ harĩkũ niĩ nĩ ngweherera haha tondũ nĩ tũkũhũrwo na tũtikũhũrwo nĩ kaba kũhũrwo nĩ thirikari tondũ raia no ĩkũiguĩre tha ĩkũhithe tondũ nĩguo twahithagwo nĩ raia ũgathiĩ ũgaikara kwa nyina wa mũndũ ũtakũĩ kana mũtarĩ related nĩ akũhithaga gwake nĩ tondũ thirikari nĩ yũkire tondũ thirikari ĩyo yakĩrĩ ya mũndũ ũngĩ rĩu tondũ thirikari nĩ yeka atĩ nĩ tuoya rĩ na rĩu nĩ ũrĩa ihoya rĩa andũ othe rĩ ngĩmera the best thing nĩ tũingĩre thĩinĩ wa thirikari ĩno tondũ nĩ ithuĩ twatũma tũingĩre thĩinĩ wayo anake othe twĩ nao arĩa matarĩ wĩra rĩ tũpush maingĩre mawĩra-inĩ ma thirikari nĩgetha agenda itũ tũmĩpush from the government side tondũ rona Raila araingĩrire thĩinĩ wa Ruto na na maminista kuma hau tũkĩhĩtania na andũ acio na twahĩtania nĩ matũhũrire na matũhũra nĩho waiguire he tũmĩtũ tũngĩ twarekagio harĩa OTC mũndũ nĩ arengirwo mũtwe angĩ makĩũra nĩho he mũndũ ũngĩ wainire rwĩmbo akiuga njohorai mĩnyororo gatungatĩre Ngai nĩ gĩtiribũ kĩu nĩ kuga ugire horo mĩnyororo tondũ agĩkĩohwo tondũ twahĩtĩtwo andũ arĩa manyumire thutha twahĩtirwo tũkĩhĩtwo kona ciothe nĩho karũmbo kau kaumire njohorai mĩnyororo gatungatĩre Ngai icoki rĩake nĩ ihũthũ gũkĩra rĩrĩ icio ciaragio na mĩhehu rĩu tũgĩgĩka Ngai agĩtũteithia tũkiuma nĩ twahĩtirwo muno andũ makiũra bũrũri-inĩ no Ngai nĩ agĩtũteithire tũgĩcoka point yakwa yuma atĩrĩrĩ thutha wa kũrealize ũguo rĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩnegotiate na mũndũ ũgwĩtwo Michuki yarĩ minister ngĩmwĩra rĩu andũ aya matige kũragwo
nä ngå marä hingo nä ndahonoka ndahonokera rä rä ndatigana naya ndahätwo rä ndathire kanitha straight ngä mä ra niä kethi njä re andå nä ndauma gå kå ndä gå kå ndikwä hitha ngä ndenda kuonekana na hakwa nä må kå ngä ra rä ngä kanitha-inä no nä ndacenjia å må thä kuma å må thä å ndirä wanyu nä twanyuire muma tå tiagä rwo kå kana no nä ndaå kana ndä wa njethå ngä thiä ngä caria må ndå ngä thiä ngä cemania na må ndå gwä two James Maina Ng'ang'a Matuta general kå nä kå ndahonokeire arä harä a ngara nyå mba yetagwo Bathesi nä ho yanokä a toka ora papa riana wende muko wa ngapi mlikuja kufanya nani tuko mamilioni twandu bako ya ma twabu bako twanini gake kihuru guku gakihuru tubako akakeginya ageturia iru haha ngingo akerehinyira ngapi riana wende nani ali watuma Gege hinyo ukihonoka lose the body lose the spirit Wamerithagia dawa meza moto. Yes, ngekira pesa. Kuna dawa. Ngekura dawa. Igo no kene ite twakinyitite iwanja nyingi. Eba beci ngimuria tiriri. No ende handu ugiaka kanitha nene. Akinjira ngimurehe hari ari riu akora. Wacha? Ngimwira kiwanja gikiri. Nire twakorwo tunyitite ni twamenyaga ene. No ni ithu twa controlaga. Ngithi ngimutwara he uri wa etaga mwene. Ngimwira mwene riu kuma muthiri ha ni hakani kundu mundu ucio ni akenire muno to ni igure ndirahonokire riria nyoni to ni twamuhangaicite muno ni twamutunyite kiwanja igure ndirahonokia kimenya kiwanja ni giacoka ngigethie ngitwara Jemithi ngikimwira akaha na giaka na kiranithia kirugama nginya umuthi hau irugamite ni hara ndamuonire akaha no na ndi mundu munene ni kurumia kihonokio kihonoko ni ngurumia wega no he handu hakinyire kaigo ngihuta muno tondu kihonoko inere gutironia tondu maundu maria kuria ndathiaga gwetha indo ri kuria ndathiaga gwetha indo ri ndero ni kwa ngoma na ni wagithi kwa njithu Witio kiria kamuthitho na no rakihakanirira guku tondu uragithomerwo kabasi keho ka Zakayo ati urehe utonga waku wothe nigetha igwe wahara uria wothe ukoretwo ugicokaniriria ni ndio urenda kwihakanirira moko-ini ma njithu ri ugakeneana kamuthitho gaku gothe gagithira riu ugakorwo ni wakinya zero ground zero etagwo humbling moment etagwo the crashing moment the crashing moment ni njuru muno na una ndo nwathie wazama piu urero the crashing moment iko iso dangerous for your life tondu hau niho andu macokagira thutha na niho ndacokeire thutha riria kwaingiria riu theria ritikenja ko ni hit backslide ati riu ndire ngari ndire pesha ndire gya kuria ndina control tunyumba twakwa twothe ni twacinirwo ni mungiki ndire handu ingithie to ni wacinirwo nyumba yes ndacinirwo nyumba ciothe ciakwa ngicinirwo tukari twakwa tuothe itondu ndagicaritie andu nyumba yakwa ikimunyo ndiri magikoma ndi ikimunyo matirisha ikimunyo mirango riu ndathire gukombora kanyumba ka mabati tondu nginya tubenya ni twekatia tondu ndikiri guku kwa njithu riu guku kwa njithu ni ndakihuteire piu kuhuta kuria gwitagwo kuhuta na tondu ndagithiete na njethi igana ona ri ngikimera atiriri ai ndwangai tondu Jehova aretwo Jehova munene wa itari ari itari ya gwika ati tuticari itari tuthakire gapati kau ka Jehova munene wa ita tondu ngiona ndiecoka mungiki-ini tondu kuria twahitanirie nao ngiona riu no tucaririe ki no tucaririe utonga na ndathoma ibuku ni ndiona kuria andu mathiaga gutaha Joshua ni athiaga gutaha ngiona Daudi ni athiaga gutaha Solomon ni athiaga gutaha na Jehova aretwo munene wa ki wa ita turi kanda ingi mugwanja uguo tukirana atiriri nga ni turakiga nditutahe nigetha tuteithie wira wa Ngai urute wira tukiona ko ithu twacaguritwo twi njamba cia guthi gutaha
niho twacorire kawira kamo ka bengi bengi fulani ye handu we na tugithi gutaha tugithi Isiri tugetha hunduki tondu hunduki ni gukomboro cia komboragwo tugithi Isiri tugigikombora hunduki citu tugigiciharukia githe mundu uria watwitire kawira gaka ka bengi ri ni ndaturapagwo ari muthirikari riu tugigithi thaa thita tondu niguo kuingiragwo thaa thita cia muthenya tugigithi kuingira ri gukiingira githe andu aria mekuo othe thiini ni thigari uria uragucenekera mbeca atera ni muthigari uria urahata kuu ni muthigari wocimani uria urona hau na gicuguma ti njuguma ni hunduki no nie munyaka wakwa mwega ri ndatigirwo nja na ndimenyaga niki giatumire jethi ino yothe tondu jethi tung'ang'anagira riri gutonya riko tung'ang'anagira gutonya haria thiini ikigayo yakuoyerwo tondu hakuoyerwo niho mumenyaga ni ithabu riri kuri uyu tondu macomoka twacomoka na ngari ni guthi gucamania riu aria mathire na muthitho ri no moe ni cigana mamwira ni ithatu ici ingi ni megukanja na ingi ciuma 10 makamwira ni ithatu riu andu othe mang'ang'anagira guthi kugira hari uguo ona thigari hingo ciothe ngiona cioka cioria wamechukua ngapi ugikaigua muthigari uguo wamechukua ngapi ni party ya genio arenda gukonfirm ni cigana cithire yake ndikarengwo riu twathi hau ri atuki ni ndatigwo nja jesi ino iranjira ati gutire ngarari watho wa maundu macio mothe matire ngarari tondu mungikararania before mission ni yagwa ne ndiro icio riu ungiro no raikara nja githugu gutire gukararia ni nderirwo no raikara nja githugu acio angi maingire ni ndaturirwo na kuigua ni uraturwo ungiro ikare nja ri uri neo mahindi ndukuria nyama musi raikiri ukuria mara uri ni ngigikara na maturo makwa maingira thiini ri twari andu 7 andu 6 maguthiirwo kuu thiini magikua othe no ni ndatigarire othe gutire waumerire no ni ndatigarire hau no ndacokeire ringi ria ndonire cio ria mathie tondu karia ndoreire kanitha ngikora kwa kanitha-ini ka Harrison Ng'ang'a Archbishop no wa guku no ndagwa kuria ni nyumire ndahuta kuria muno ri ni nyumire ngeria na ngitoka pepo ngire yanyigerire pepo ngire yanyigerire riu pepo yo ri hara riu ndorire ria ndonia uria andu mekwo ri ndorire kanitha-ini kwa Harrison uhana atia hindi yo wina mucinga we ndithecete na gwetheca ni gwikorwo ina mucinga waku na haha wari nako kari haha riu raku ni surveillance ni in case bare yaumira nja ni kuguthana ni kuguthana ni totoda jehereria wana we so wikarete ha ujikarete ka corridor-ini ndirona ikumbi haria cirathi kurutwo nigetha riu macomoka ri mundu ni atheragia kiwanja gutheria kiwanja niki nikugambia pwa andu othe magakoma thi kiwanja gigathera mukaumira tutiagikinyire u maguthiirwo thiini wigakona-ini nari aria maguthanire ri mari sure de thiini tondu ni ndari target mari sure de thiini u magicoka guthi kungania miri ri magikora ndura ndariho kwa ni takataka igacia ni ari Kilonzo etako Kilonzo Nairobi Provincial Commissioner wale munene wa Nairobi etako Kilonzo ni alisa dikania kwire kana alisa ni wathi akiuga atiriri Waluinge is armed and dangerous, but not only dangerous. This man is a ghost. Tondu mundu ne tutigirire ni aingira ni ithu turamuheire wira aingire na tutinamugutha akiwa this man is a ghost. He's armed and dangerous and he is a ghost. Ni twatigire ni twamugutha tondu muthigari uria wacainitwo nie ri ni sharpshooter ari wareke ndangiahetirie etagwo muthaura ni muthaura kwa muno tondu ndioka kanitha gwakwa muthigari ucio niwe security wa kanitha gwakwa wacha mchezo niendaga muno kumenya ngai ucio tondu atigirire ni agutha we mwenye akiona atigirire we ni akuhutia atumetwo specifically aturinirwo Israel atumetwo specifically guka kugutha na ni amenyaga ndahitagia
na ndahitagio na hanini ni alichua na riria ikiri yake ni amenyere ni imeguza ate nginya thakame yake ni amwirire ni ameguza ndume ndetagwo ndume tumiangusha ndume githe nake Jesu ari na mubango ngi ndume ndiakuire riu haria ndehithite korido-ini haria ndorire ri nigetha nyumirire na hau kianda ri ndaumirire kanitha-ini kwa Harrison ng'ang'ari Harrison akinyana kenjire waru ingi we mwega ndiendaga kumenyekana ngirigo muthuri uranjuria waru ingi we mwega ri no ngimira muthe jipatie shughuli na riu ndenda gucoka na haha ndimukirie tondu nyakumenyire tondu niamenyire ndiagirwo kumenyekana na ni araria muno na kimero kingi muno akinjira waru ingi ndiona ta siwendi waru ingi kimwira muthe sinipatie shughuli iguru ni drainina ndiracaria escape na he muthe uramenya na hena ndume nake hamurukira pastor ni agithia na athuri yake uguo hai ngimukurira ritho akiamba kingiria baridi agicoka thutha acoka thutha ndiui ni atia anjikire tondu anjigirire guoko haha ni ndaiguire ndakua ndaiguire gwatuka kwa mwena uria anjigirire guoko ngikua ndimenyaga ngituria maru ndimenyaga uria gwathire na mbere ngikua ni ndekorire riu kanitha-ini nduritie maru hau pulpit-ini ngihoerwo nwanyita agicoka akinjigirira moko akindiga hau ngikihoya waikorwo kuri hindi ndahoya genuinely tondu muthe nengeragia kuhoya uguo ndihotaga kuhoya ukarikira ngaigua ni ndathie kundu ndathire thingi kundu ndacemanagia na araika na kuu uguo ngihoya kindu ta ithaa igima thiete riu nigu ndacoka ndarikia ri ungiukira kiona andu mathiururukiirie riu niho ndakimereire ndie tugukite kuhia hanu igwa kundu kwa guthono nikuo tugukite na riu ri ona ndina kanyamu haha ngai nona andu aria merirwo ni Jesu mundu tekete u akorwo wambere kuikia ihiga marekagia ihiga magikatia makehagirira ni ndonire ndehererwo ni kila mtu nginya Harrison agicoka ka ofisi wachimani wakwa Harrison ri ari wa mungiki nwanyita ni amenyaga giki ni gitungati na gitungati gitiatigagwo ni kurangirwo kirangiragwo riu nietire andu angi moke metuire haha ni ahoi no ti ahoi mokire kurangira gitungati rescue na gakari ni karehirwo ga kunduta kundu kuriku riu twarikanie na Harrison ri riu ria ndathire guikara kando ri magioka makihera thai nyumba twi hamwe ni tukurangirite ndukamake ngori ni ihorerire ngori ni ihorerire tuketa ndo mugikira maragia kimuria kwa yawa ndukamake kiawa ngori ni ihorerire acio manogo macio mekwenda gukuringira no ndungethie weja baitu mwene nyaga ni akuranire mwe uketa Ngai pio gutiri andu metikitie Ngai ta andu acio ni marakwira atia mwene nyaga ni aruire yani guthii uguo ngomi cia kimathi ciokira Diarua, ici nĩ ngati, atũtigathwo nĩ ngati. Rĩu hiyo-rĩ, ithuĩ nyũmba tũngĩte na kũrĩa kĩanda twa tene tũkoragwo twĩna spiral. Spiral. Gakari kokire kahithwo hau ngĩcomorwo, ngĩcomoka, ngĩthiĩ, ngĩingĩra kĩoro-inĩ gĩkĩ kĩa namba 8 haha Wanjirũ. Tukicomoka mucinga tugiuthikiriria mamiaga nginya guku nja mundu akiharuka kuu agithinikiriria mucinga hau mai-ini tugicomoka tukiuma matenge manirie eko akirimo riu twakiuma hau ri niho ndacokire ngithii ngicaria Harrison niwe mwene riu ngithii ngimucaria riu horerete tondu guku ni kunungire ni guthukire piu ndire na thayo hari kiundu Harrison yanjikire na ni ndia ngamuria ona muthi ni ndimuragia niki wanjikire muthuri tondu hari kaundu wanjikire tondu kuma hau ndakua ni ndacokire muoyo ringi no kuma hau ndanjirie kwiririria maigire wathira hinya mwena umwe piu gukua uguo turia mundu anyitagwo ni stroke agakua uguo niguo ndakuire kuma hau ri ndanjirie kwiririria gucoka kanitha ngiririria riu niguo ndathire kanitha kanitha riu hakeri akoretwo akihunjia
akihunjia horo wa ndũra akihunjia ngĩingĩra kanitha agĩkuona rĩu harĩ mũthuri warĩ wa secretary wetagwo Mamisha Mamisha agĩthiĩ akĩra Harrison warũingia nĩoka Harrison akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ muona tena ũru arĩa marĩ hau othe athuri a kanitha na maaca na security kĩrĩ o mũndũ akĩeherera tondũ ndĩramenya nĩkĩ next na gũtiretĩkio biũ nĩ wahonokia na mũndũ ũyũ nĩ ararĩ gũkũ na mũndũ ũyũ maũndũ marĩa megekĩkire hau tokorwo ka revenge niĩ ngĩmoria ĩha obici ya mũnene kwanja kĩrĩa kĩu gĩakũria ĩha obici ya mũnene kĩu rĩu nĩkĩo gĩatũmire rĩu mamenye tondũ ndonire andũ mathi madhabahu-inĩ nĩguo ndacokire kũmenya mathire mahoya ramakandaraba bocoko tarabaya tunakandarabokoya riandararabasaya atĩ nĩ kũgitĩra bishopu kũmũhoera thũ nĩ yũkire kũmũhoera Ngai aroe nao ngĩingĩra obici nĩ ũrona mũthuri ũcio nĩ mwĩrĩ mwĩnake kũu no ndarĩ kuo na nĩ kũrĩa agire handũ ha kumĩrĩra nĩ guoya rĩu tũgĩkĩaria ngĩmwĩra ndoka kũhonoka ndeithia tu gũcokerera Ngai mũthenya ahoyeire tũgĩkĩaria ngĩkĩmwĩra story mũthenya ũcio nĩ anyitire akĩnjĩra rĩu ndamũteire mathĩna makwa nginya gĩatũmĩte thiĩ Ngai nĩ harire ndirĩ na kĩ Jesu ndirenda kũmũigua no anyitire tondũ Jesu nĩ atũma hare ndirĩ ona kĩ ndirĩ ona ndingiumĩra barabara matatũ iria ndakontrolaga ndingĩthiĩ kuo nĩ kũhihinywo nĩ ciawa nĩ kũrĩa gũtirĩ handũ ingiumĩra ona njeraga ũtukũ njumagĩra haicaga ngari ũtukũ kana tene biũ rũcinĩ rĩrĩa andũ matokĩrĩte rĩu agĩkĩnjĩra nĩ akũndũgama naniĩ Harrison nĩ angomboreire nyũmba akĩndĩhĩra nyũmba mĩeri 6 ndĩna ha gũcetwo akĩnjĩra rĩu nawe ũrokage kanitha tũkũbundithie tondũ wĩ mũhunjia no nginya ũrĩhunjia rĩu hau nĩho anderire akĩndera aheaga ciringi 10,000 every Friday atĩtũ 10,000 every Friday na akandĩhĩra nyũmba nĩwanyita tũgĩkana nake mĩeri 3 akĩndĩra akĩnjitĩrĩria maguta akĩnyamũra ngĩtuĩka mũhunjia nanyita rĩu ndatuĩka mũhunjia nĩguo ndanjia gwĩka atĩa kũhunjia na ngĩkĩanjia gwĩka tũmakurusĩndi ũguo kahora rĩu harĩ kaũndũ keho ndĩra twambe tũcoke thutha nĩgetha tũcoke tũnyitithanie nĩ ndaigua na kĩa tondũ ndathoma Bibilia rĩ mũngĩkĩnĩ nĩ twaheanaga muma ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo a binding spirit andũ aya nĩ twamerire ndũkanathiĩ kanitha ndũkanathiĩ kĩ ndũkanathiĩ gwĩkona ndũkanekona ingĩgekona rĩ ngari ĩyo nĩ mumu ũyũ nĩ watahĩkĩtio rĩu gũkũ niĩ nĩ ndahonoka no nĩ ndatiga andũ na kũrĩa thutha rĩu andũ acio ngĩanjia gwĩka mathabu mao kĩgongona gĩkĩ twamatonyirie rĩ na niĩ nĩ ndauma kĩgongona-inĩ kĩu rĩ mangĩteithĩka atĩa nĩgetha mohoro kuma kĩgongona-inĩ kĩu tondũ ici ti mũngĩkĩ ici nĩ kĩgongona kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo na tũgĩgĩteithia niĩ ndanjirie rĩu process ngĩnjia movement ya kũmacokia kũrĩ Ngai kũmacokia kũrĩ Jesu na arĩa metĩkĩrire nĩ twathire nao rĩu tutiho tũrakĩinĩra Jehorai mĩnyororo tũgĩgĩthiĩ ũguo nginyagia rĩu nĩho ndahingũrire kanitha na kanitha ndahingũrire indo igĩrĩ ndahingũrire kanitha na ngĩhingũra foundation ngĩmĩta Mũfarume wa Amani Foundation na kanitha ngĩmĩta The Synagogue niho tũrutanagĩra rĩu moka kũu tũkoragwo harĩa Coffee Plaza ĩ harĩa Rerue harĩa he mabathi ma Isekochi nyũmba ya green ĩtagwo Coffee Plaza ũngĩũka kũu ngoroba ya mbere floor yothe ya ngoroba ya mbere nĩ ithuĩ tũkoragwo kũu rĩu kũu nĩkuo twĩkagĩra matraining rĩu nĩkĩ twekire andũ anake arĩa othe manyumire thutha rĩ tondũ aingĩ nĩ twarĩ kamĩtĩ niĩ thiĩte njera maita 52 gũtirĩ njera ĩ Kenya itarĩ ndaingĩ ũthiĩte njera maita 52 kũnyitwo kũhingũtonyio thĩinĩ ũguo kuma gũtonyio 52 times ndũrĩirwo kũnyongwo maita merĩ na ngaigĩrĩrwo macini-inĩ karega kũnenga mũtwe mwĩrĩ wakwa hũrĩtwo rithathi 12 nanyita na nĩhetwo thumu maita 9 rĩu kamĩtĩ it was a home
na andu aria ingi muno twakoragwo nao ri mari kamiti no natunya mututu tu message twatumagira no ari tiende tonjuru cia mungike kamiti njera cicio twacituragira njera ndari na kanyumba gakwa njera ndari na computer no na ta guko office ino yanyu ugo mwina ma computer na indo ici ciothe kwa kamiti ndari na indo ici ciothe ndari controller tu message twaigua no ari tiende tonjuru cia mungike nini ndatungire ndanatumiro wamakite muno natumire pesa cia baki ligana ciongire kore ni na heka message kage Abdulrazil Nazak agakwandikira kaigwa ni andika hena ngoro dicigana na hena kina kigana ni container ngima ni ya 1 billion wanatumira message teo gachoka gatumiro kero tere diuma yaku tu gutumagirwo no no please keep that as a secret na ni tugukuhe mugathi wa milioni 20 ayai you keep a secret na igwa twi Mombasa no ni tugukatukite Nairobi tukurehera mugathi no getio rito kauga ni akarindi riu gakiandiko akarindi riu ri bathi ngari ni kwanjia guma Mombasa igagikuruka igakinya Voi yakinya Voi ikanyitwo ni borithi cia Voi mukanjira tugakwira ukaigwa OCS agakuhuria we ni raitwa akarindi wakiwa mimi ni OCS hapa Voi kuna gari tumeshika hapa na tunaona iko na msigo imeandikwa jina yako unawajua ukaga ninawajua Luno imagine wetede milioni 20. Luwa kiro ne twanyita andu aku. Tondu no nimekora. Ni turona hena mugathi wa nguru na milioni 20. No ino nimekora. Ndi kura muraruta. Kagithaitha nai. Wakiwa yo imarekia iye angake gecaria kendo tungi gecaria kendo thigari cirie. Wacaria. Akiro no ucaria ngiri 200. Ukateta ukokaginya ngiri 100. Ukakate ukantuma. Ugatuma kwa OCS. Ucio ni ndoro rauta wira ucio. Ni ndikire kuria kamete de OCS. Kai. Kai. Wala mbone da kama ngiri 700. Ngiri 800 milioni imwe. Muthenya? Ndakiriragiria guikara prison. Ndakiriragiria pio. Ikiage kiri ndo deliberate njoke kamete. Kai. Ndeka kondo rimwe deliberate. Kuria gukiri na mbeca gukira gukunja. Wako nira hota muthenya munene athondeka 5,500 ri. Idea wataku. Ni gukaciukaga. Ona riu no gukaciukaga. Ndimenyaga uria ngorogo ciana no gukaci. Ona riu ciukaga muno. No riu ni wahonokire ri. Ndigicoraga cia Jesu. Oh. Na ni njega muno cia Jesu. Ni njega muno. Tani woga kanitha gwaka wone. Honokete kaida kaigana atia? Tuge ndahonokete 204 ngigwa. Ngiambata nginya 2013. Niho ndacokeire nomo no between 204 na 2013 ndekanga to bituko riu ndire mungike ndi mucori wa kawaida kugutha hari na kunyita munyamu JK no imanyi uranyita mu JK koroga mafara magomanine fara gatakati gutisha ndo kamuria kana ule ciane toi ukambia the tano gejira ne toi atatiga ayo ne toi wajine ne yo ne toi ukambia guys Ajita. Riu ndi ndoire andu anake acio othe twekaga mitugo yo nao ri. Tukimoya. Group ya mbere ya ndoire ni andu mari carpenters. Tondu kura kamete nio mathondeka ite iria njega biu. Tukihingura workshop itu. Tugithondeka Harrison ni akiri ni bado agituteithia. Agituhe milioni cigana? Igiri. Tuhingure to ndathire kumutariria jezi no yoka guku ri ni aria turakorwo na ukuri na ni andu moyo wira tukienje workshop ya gutumaite na tugithondeka ite nginya muthu tu na workshop nene muno Mombasa Nairobi Naikuru Githumo na Kakamega twarikie yo ri tugicoka riu tukiona atumia nguo magioka moka ri tukienja gutuma nguo nona ta nguo ici njikirite nginya jini ici ni tutuma cia kugura ici ni tutumite no anyita tutumaga designer gemari form makeja gutuma nguo twina workshop industry area itumaga nguo nginya thogithi na nguo tukiuma hau tukiingira kwa interior designer tariu woka tariu ni woka either ni uriuka gwakwa ni njui ni uriuka gucera gwakwa kana ni uriuka gucera kanitha-ini haleluya mwathani agocwo amen wakarende mwathani agocwo amen amen
Riu ri ungioka kwa ni kuona designer interior designer nyamu ire gypsum ire cikabagwo cigathondekwo riu ndari na gakurubu nako ka wira ucio tukihingura kambuni etagwo Dream Textiles interior designers riu nao nio ugithi runda yothe ni jecio irakama nyumba macio marunda ma estate maingi nio wacio ndatrainire magithie turi na kambuni iyo yari ya andu metagwo aici oragani atunyani na maraya kanitha yakwa ndietikiritie mundu mwega wagikorwo wi mundu mwega you don't belong to our church mundu mwega ndimwendete tondu bosi yakwa yetagwo Jesu na bosi yakwa yugaga atiriri nie ndiatumitwo kuri andu ariega ndatumitwo kuri andu aria oru no anyita ndiendaga guthii against boss nyendaga andu aria oru nyendaga mumaraya mundu akoinage street muici pickpocket tondu macio mothe ndaneka no anyita macio mothe ndaneka ndanaiya ndana pickpocket ndanathi koinage ndanathi kungania mundu no anyita na ni andu ni sisters citu toni korona tumahe hope tumonie ni andu tumonie how ucio tiguo wira tumonie uguo areka ri ni kindu precious agiro mwiri wake ni precious autunge wega ni undu wa purpose precious but now Ngai ndarathimaga miri ino engi na ndarathimaga maitho ndarathimaga kanua ndarathimaga kindu giothe arathimaga wira wa moko rufundithia mundu ucio mwire Ngai ndarathimaga indo cingi ciothe ona ungicirutithia wira itire kirathimo no ungirutithia moko maku wira ni hari kirathimo namba 2 mucokio mumenyithia atiriri kanua gaku ri to gakuria ni gakuratha erire Jeremia kumuthe akinyita Jeremia akimugutia kanua gake akimwikira ciugo kanua gaku ni kuratha karathaga tiko karutaga wira nduka uwe ko economy ni kuheni uraheni andu ri mbeca cio itige kurathima mbeca cia kanua ri kuratha kanua ri itige kirathimo ni wira wa moko ri kirathimo kanua ni kuratha karathaga maundu mega toguo mwera atiri mbwa icio ri ni cimenyithio na rucio twi kundu kuriku ugacoka kauma hau maguru maku ri namo ni makwigwatira akira Joshua kuria guothe ugakinyithia maguru ni ukegwatira kuo no anyita riu maundu macio ndamabundithia guo ri riu twina kambuni 12 no anyita twina kambuni ya gutuma nguo twina kambuni ya interior designer kwina kambuni cia gwaka twina kambuni ya furniture twina kambuni ya kurima ni turathondeka clips ni turathondeka chips tugapack tugatwara Saudi Arabia na ituturago ni andu marari ega nikira kwira wakorwo mundu mwega wakarite tondu njoi nduri mundu mwega we welcome guka no andu aria mararaga matuine makaroka gukorwo cini acio ndiendaga gwakwa ndiendaga nyendaga mundu urerwo uria arari muici uria ni akoragwo koinange uria akoragwo karumaindo uria arahuraga umaraya kuna acio nio my best friend ucio ni muragani ucio ni murata wakwa tondu bosi to niguo yendete bosi to etagwo Jethu inyo mutitikite merigo acio nio arata akwa na guo acio nio rifomaga tondu he kiuria kimwe njuragia ungiona mundu anyitite mucinga uguo ebara gatagati na Timothigari umenye na kindu unique ungiona muthigari ari barabara akioya mahaki umenye ni kindu unique andu acio ni tofauti maruta profession tofauti uyu uroya muthigari uroya beca barabara-ini ri akoragwo mu biashara nikio athire kuhura biashara barabara-ini uyu nyitite fundo kiri akoragwo ari muthigari ungimakurani uguo macenjanie urehe muici thirikari ni atuke muthigari ri na muthigari uroyaga beca umutware biashara-ini ri bururi wa kihorera. Thank you. I'm happy today because of Waroinge. Wakaresh, please niulizie kama naweza kupata kazi ya kushona nguo. Niko hapa Dandora, Nairobi. Mwili atume application. Even the sofa sets were made in committee which are over 10 years and stable. Yes. Hemudu mwathondeka ile sofa sets? Arauga ciana makiria miaka 10. Stable. Waroinge akuwe anakuja kila siku. Mwadhaja. Tosaje amenifurahisha sana aya Magnus ndoe namba yaku na bora menya muthikiria witu no ahure akonyite nie ndire PA nginya mundu uraigwa kwete ngoro kindu kia mbere nie ndire PA mundu ahura aragia nawe direct he mundu akwire last time tu nawe kurada kwiyuraga na ngimwira atiri urenda gukua atia tondu cio ni urimo ndaigira guria tondu cio ni urimo urenda kwiyuraga niwe wathondekire moyo ucio
ti waku ndå å rä a wathondekirwo wenda kwä å raga nä kä ndå ambe å ria atä å ngä ndeithia atä tondå I'm there to help you I'm there to guide you ona nä ndanakinya stage ĩyo ndananyua njohi nä getha ngue no ngĩaga gũkua tondå Ngai nĩ arĩ na purpose ndanatuĩrwo kũnyongwo maita merĩ ngĩaga gũkua ngũrĩtwo rithathi maita 12 ngĩaga gũkua ti hinya ndĩ naguo ti ũhoti mũnene ndĩ naguo ti atĩ ndĩ special nĩ harĩ purpose ya Ngai thĩinĩ wakwa namba yakwa nĩ 0722 239 555 0722 239 555. Thank you. Thank you. 0722 239 555. Thank you. Yes. Thank you Dora. Wewe ndio ngenda kumenya. Acha titha ici. Tutitengetwo nĩ gĩthanya na mũturi mwana ũrĩa. Murete kuinyuothe muiyũhĩte ũguo. Tutengerete guthi gwetha ndawa. Nyanya waru na itũngũrũ citũ rĩ, kaitarorete gũthira nĩ mĩrimũ. Wona to wakuhira ndawa na ihenya. Mama tutikagethona ki. Ona we ndũngĩtũtwarane nĩguo rĩrĩ. Twĩgitĩre hamwe. Niĩ nĩ ngitĩrĩte mĩmera yakwa. Atĩa ningĩ? Ũgitĩri mwega ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ kũhonia na kũgitĩra mĩmera yakwa kumana na mĩrimũ ya fungus na bacteria nĩ Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited. Nĩ ndawa ĩhonagia mĩmera hau na kũmĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mĩrimũ ingĩ mĩingĩ. Na nĩkĩo tũhithĩte thiri ya maũndũ mega ũguo. Hithĩtio ĩno ndĩramũhe ta hiũkai agrovet mwĩtie Trinity Gold. Ũhoro makĩria hũra 0800 721 495 kana ũcerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ndugetikire bebe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio bebe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagĩka 8 tu ciatigara cirĩkie kwĩhanda thaa 7 wona ciarũgama wega hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũtetia matua ma thirikari ma kwendia shares cia kambuni ya Safaricom akiuga nĩ mamwe ma makinya marĩa mekũhotomia wonjoria wa bũrũri. Arigitani kũrĩa mwena wa Kajiado kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia Governor Lenku magĩtia mĩcara matarĩhĩtwo ya mĩeri 9 na Kenya nĩ morĩtio magaikagia kabirũ ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio matũũra-inĩ ma hakuhĩ na kwao. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Kimenyithia kũrĩ mafundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matũũra marĩa marigicĩirie. Rĩu kamoda witũ rĩ. Yes. Atumagare. Yes. Thiĩ tũgapambane na humu nje. Yes. Ũndũ wa gũkũ studio wa mũthĩ nĩ twaithĩrania. Onake ndakĩrĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Ndakĩingĩra. Karibu my brother.
Thank you. And good to see you. Good to see you too. How are you? How is Christmas taking you? How is New Year? How is 2026, 2027 and beyond? God got it. God got it. Yeah. Yes. How is my Karasik? Hello. Amnyoria doria. Atia. Karasik. Ugo kugatia. Ni tuhanaine. Eni. Eni thehega. Eni. Leo naindi na uru. Karibu sana. Ndai kana ne gukimukora. Eni. Ntukenaga twakuona. Ona ine kenaga muno. Atukamenya mwena-ini wa muoyo ri. Neguo. Hena mundu. Nitokona muoyo. Very good. Tutaona. Nitokona muoyo. Riu tutiraki-hariria anyendwa tukirie riu ndirakenda ukumuhe rutha mwakiria toirio atutoero riu ukio tutware riu mbere ya mwathani no tuhoere no hoere thiririka niguo tuhoere no hoere thiririka muno hoera thiririka na inoro no kinya kuihuria niguo ona kuihuria ni what happened? Joy na Jomo na Wakarede na Kamode na Godo. Nikumuhoera na ginya Godo ni baithe. Godo akorumaruma. Karibu sana Diketa. Like yona kena ona bona ndora igene ndamuna nikumuiguaga. Ndumuiguaga. Ndemo Uti mwacemania twa miaka mingi muno mithiru. Eni. Yo kana ndiro igwa rugano rwaheana baya kandu akoreire tugithoma. He mundu waheana rugano rwake wetagwo ng'ombe wa ihura. Ng'ombe wa ihura aciarirwo itura-ini ria Mathira hakuhi na Kirinyaga. Riu rugano ruru rwa ndura ruhana. Oh. Good to see you. Rona ni athekani amenya ni uramenya ria ndiro igaini. Tuige mahoya-ini kumuhoera tuterie Ngai muingi. Thank you. Ngia mahinda ga mwana ndura igina yoge na thiguku njega. Asante karibu. Thank you. Thank you. Mugethi wega na mundu ni Ngai. Thayo utangimenya ko ri otari. Amen. Amen. Na hingo ciothe. Amen. Amen. Mutikana tiga kuga Ngai ni mwega. Thank you hindi ciothe. Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you. It allows you to focus on your meetings, not your notes. It captures everything, from action items to key decisions. And after every call, you get a clear summary. But where it really goes to the next level is that it's the only AI note taker that connects your meetings to the rest of your work. So stop stressing about taking notes and get the AI note taker that works for you. Get ClickUp AI Note Taker for your next meeting. Thanks for staying with us. You're watching Daybreak, and this is the State of the Nation this morning. With me in studio on my immediate right is Bomet County Senator Wakili Hilary Sigei. Good morning, Wakili. Good morning, brother. Appreciated. Thank you for your presence here. He's highly valued. In his company is Eddie Okech, Senator, Migori County. Good morning, Senator. Good morning, Ayub. Nice to see you again. We last had lunch in New York during UNGA. The UN's 80th birthday. Yes. And it's been long ever since. Yes, but nice to see you. Yes. Thank you. Senior Counsel Okongo Mogeni is the senator representing Nyamira County. Good morning, Senior Counsel. Yes, morning. Appreciated. Yeah. And we will also be joined shortly. He is in studio, the senator representing Muranga County, John Yutu, who is with us as well here on the broadcast this morning on the State of the Nation. Wakili, am I able to assume Speaker Kingi's seat for the period since the end of this show, given that this is for delegation of the senator? The law does not allow you to do that, but you can engage the senators who've had an opportunity to have Speaker Kingi preside over the House. All right, you also make up the Speaker's panel at the Senate. Thank you. Many thanks for your time. So, gentlemen, let's begin with what happened yesterday at the Senate and highlighted on page number 8 of the papers. How Governor Nyaribo survived the removal bid in the Senate yesterday and now becomes the third county boss to be saved from removal on a technicality. First, Senior Counsel and Nyamira County Senator Okongo Mogeni, beginning with you, the technicality question. Now he becomes the fourth. Twice Kericho County Governors Eric Mutai and Isiolo County's Abdi Guyo are now Governor Nyaribo. What is the debate on the technicality, given the interpretations that
have been put forth, and also your input regarding the proceedings at the Senate yesterday. Yeah, thank you, Debal. Ayub, sorry. Ayub. Yeah, thank you, Ayub. And it's nice being in this show. You know, these are my neighboring counties, Migori, Bomet. Yeah. I always say I love being in this show because when you say you are speaker, I know you are very fair. You allow us to speak our mind freely. You know, in the Senate at times, if you speak something that Senator Sige may not like, he will tell somebody to interrupt you with a point of order. Yeah. But this show gives us an opportunity to ventilate on issues fairly, freely, and I always say it's a big joy that we passed this 2010 Constitution that has given us a media that is vibrant, a media that is independent, and a media that is free. Now,